Igongona rĩa mathiko ma James Maina ũrĩa ũrarĩ mũrĩmi wa ũma kuma itũra rĩa Kĩambũrũrũ Olkalau Nyandarua rĩambĩrĩirie rĩcereirwo thutha wa andũ a famĩlĩ na arata kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa gũkinyia mwĩrĩ wake mũciĩ kũrĩa macũngĩrĩirwo gũkombora itinga kuona norĩo rĩngĩtiria gũthũka kwa barabara mwena ũcio no onarĩo rĩthire rĩaremererwo makua mwĩrĩ ũcio na moko. Nĩ ũndũ ũmenereirio na njĩra nene mũingĩ ũkiuga thĩna wa barabara ti hĩndĩ wanjĩrĩria mwena ũcio kuona gũkoretwo kũrĩ na thĩna wa kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Na ndirĩ ndona ndeto ta ĩno tondũ wacera kũrĩa kũngĩ nĩ ũgũkora kũndũ kwĩ barabara njega. Tena rĩ, haha he cukuru mũrĩmo ũrĩa na nĩ haringagwo karũĩ. Thaa ici mũngĩthiĩ no ũrigwo ciana iringagĩra kũ. Ithuĩ ona tũtiramenya nĩ atĩa tũngiuga tondũ nĩ twathuranire kuma kwĩ gavana nginya kwĩ MCA. No rĩu nĩ hakinyĩte handũ ithuĩ tũtirĩ nguo njega tũngĩkĩra tũgĩthiĩ kanitha kana tũgĩthiĩ nginya mathiko-inĩ mau. No hakinyĩte handũ no ũkĩgĩagire na nguo ĩmwe ũrĩkĩraga tondũ nĩyo yagĩrĩire gũthiĩ handũ hothe. Maugĩte matirĩ kĩndũ mangĩrahĩra kuona makoretwo na moritũ ma mĩgendere na ũguo gũcũngĩrĩra hathara nene ona thutha wao kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ. Ũngĩambĩrĩria kũrĩa Harambee tũke kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyaitũga. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na gĩconoko ningĩ maitũ ũmwe agĩkuo na mĩrĩngĩti na makũnia thaa thita cia ũtukũ. Barabara yeranĩirwo kuma rĩrĩa twarĩ twekaga campaign last time. Gũkĩrĩ ũguo marenda atongoria arĩa athure mwena ũcio kũnyitana na gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo nĩguo matige kũnyamarĩka. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Peter Karanja akiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio nĩyo ĩcũngĩrĩire barabara nyingĩ gũthũka. Ta rĩu mũirĩtu witũ haha ũhikĩte gũkũ gwitũ arahereirwo mahatha o haha ndoro-inĩ ĩno ũrona. Na mathĩna nĩ tũrakaya tũkauga maumĩre na arĩ moke matũthondekere barabara. Gũthũka kwa barabara ĩno ya kuma Kĩambũrũrũ kwerekera Thaba nĩkuo gũcũngĩrĩire mwĩrĩ wa mũtigairĩ gũkorwo ũgĩkuo na itinga na thutha mũtheri warĩkia gũkuo na moko. Aikari rĩu makiuga gĩkĩ nĩ gĩconoko kĩnene na makenda atongoria arĩa athure gũkũ gũkorwo makĩmacaĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Kĩambũrũrũ Olkalau kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.